macererwo ni undu wa itumi ithwe enyewe tangihota kugirireria tugacunga muhera no riu ndugakimake tondu nitwagiuka nigetha tukumenyithie mamwe ma maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na wagaki wa Muthoni. Na riu tukiambariria ni ati ciiko cia wikinae kaunti-ini ya Nairobi riu ni ciambatirite na makiria muno wici-ini wa mabengi. Muthenya wa ira ekinae matanyiheire anana ni maraiyire mbeca cia muigana utoikaine bengi-ini ya Prime Bank barabara-ini ya Mombasa Road na kuria maretharire na fikifiki na orondo umwe angi marethara na maguru. Na muthenya wa umuthi ningi ekinae anana o mahonokire gikuo ciarera one thutha wa gutharikirwo ni muingi maiyite mundu ukurutite mbeca bengi makiria ma ciringi 320 bengi-ini ya Cooperative guku Nairobi. Wambui wa Njuguna ari na ndeto eno ya wici. Cia wikinae ithiete na mbere na kuongerereka na makiria guku mucii munene wa Nairobi ekinae makihithukira bengi undu umwe na andu aria marathie na njira mahinda kwa mahinda. Umuthi ekwirwo ana a wici mahonokire gikuo ciarera kuma moko-ini ma muingi uria ukuyuirwo ni marakara thutha wao kuhithukira mundurume umwe na gwithara na kimanjika gia ciringi 320 iria ekurutite bengi-ini ya Cooperative guku Nairobi. Ekwirwo aya aria ni arume atatu na mutumia umwe merikanite gukorwo maumire thutha Frederick Otieno na ngari muthemba wa Toyota Vox thutha wake kuruta mbeca icio bengi. Kuringana na ndumiriri irierekereirio ni OCPD session-ini ya borithi ya Central Abusa Awol, Otieno ni arikitie kwandikithia ndumiriri ya kuonania ati kimanjika gia ciringi 320 iria ekurutite ni atunyirwo guku na kuo ngari iria yuma na miitu ino ikihingirwo session-ini ino. Out of the 3, 1 grabbed the money that he was carrying and took off while in the vehicle. Then he raised an alarm and the border guys followed. That is when they confronted the vehicle. Oho augite gutire mbeca ithukirio hindi ya gicanjama giki gugikwirwo mbeca icio ciaya gukorwo ciureire moko-ini ma muingi. We all brought them to the station, took the relevant details, and thereafter escorted the injured persons to Mbagathi Hospital. Maya mokite oriri ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI rurathuthuria ekwirwo atatu aria marekwirwo gukorwo manyitanire na miito iria irahithukiire bengi ya Prime Bank mwena wa Mombasa Road muthenya wa ira gatagati-ini kao ari mabitha eri a urangiri undu umwe na muheani wa mbeca bengi-ini no. Prime Bank wako na kuringana na mbica ici cia video iria iroeirwo nyumba iguru wonanitie uria ekwirwo aya mareyarire mbere ya macokete gwithara na mihuko irikanite irari na makiria ma muigana wa ciringi milioni 3. Ruhonge rwa DCI oho ni rurikitie kunyita ekwirwo angi atatu meriga gutharikira mutumia umwe mwena wa Lang'ata thiku 2 hituku thutha wa kumutunya indo akuite na gucoka gwithara na kifikifi. Maya mothe makionania wikinae uyu ukoretwo ugitabanio ni andu matanyiheire atatu. Handu-ini ha Kameme TV retwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kaunti ya Nairobi ici niguo ucio wa kiiguo ria wongererekete. Minister wa ugitiri uria wekaine ta Fred Matiang'i riu ni orotete amwe a ateti kuma muhaka-ini wa kaunti cia Baringo rondo umwe na West Pokot akiuga ati nio makoretwo magiteithiriria ekinae na matharaita rondo umwe na mbeca cia kuraga borithi aikari rondo umwe na kuiya mahiu mwena ucio. Ukiri uguo Matiang'i ni arutite mukana muhiu kuri aria othe marateithiriria njuragano-ini ici akiuga ati matikunirwo ritho ihinda ringi. Gitawa wa Njiko nake ari na riboti ino makiria.
Kwa ihinda rĩa makeria ma mweri ũmwe rĩu mwena wa Kapedo ndũkoretwo ũgĩikarĩka kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire mwena ũyũ. Bithomo wa GSU nĩrega kũragwo mwena ũyũ wa Kapedo, Matiang'i akĩhĩta thirikari nĩ kũhĩtana na kũnyita imaramari iria mothe wa kiumia cioragire abithaa ũyũ. Our senior police officer was murdered. There was no conflict. It was a clear case of a premeditated, planned ambush that was targeting our Deputy Director of Operations with the GSU. We have moved our policing resources there, and we are going to increase very stiff resources in that part of the country. I am asking those who know those people who murdered our senior police officer to surrender them. But if they don't want to surrender them, we will still go for them. We will look for them. It doesn't matter how long it's going to take us. And it does not matter what resources we are going to use. We will get them and bring them to justice. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i rĩu aroiga kũrĩ na gĩkundi kĩmwe gĩa ateti kĩranyita itemi harĩ gwakĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, na nĩo makoretwo makĩheana mbeca kũrĩ arĩa maratabania ciĩko ici njũru. It is funded, and I want to say this, it is funded. We are in hot pursuit of certain people, including leaders. And I want to assure the country on this particular score, we are going to act very decisively. Akĩaria na atongoria kuma gĩtarũ kĩa North Eastern, Matiang'i ningĩ nĩahete mũkana ceceni imwe cia redio mwena ũyũ, akiuga nĩ irahũthĩka kũhũrithania ndũrĩrĩ itiganĩte. We will soon also begin a very aggressive exercise of disarmament. It is possible, actually, that in some parts of our country like that one, we have more arms that are in wrong hands, and we will conduct that exercise very aggressively soon. Ndege na ngari cia borithi cia haro nĩ ciambĩte hema mwena ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wacokereria. Akĩaria ciĩgiĩ kũhotoma kwa ũgitĩri mwena wa North Eastern kũrĩa kũratuĩka itoi cia Al-Shabaab nĩ irĩkĩtie kwĩyenjera mwena ũyũ, Matiang'i oigire no nginyagia atongoria maunĩre kanua ithege makĩaria ndeto ikonainie na ũgitĩri. I want to plead with my brothers and sisters who are standing behind me and those of our colleagues in the political practice that we have a country to manage. We have a people to lead. Thengia wa Al-Shabaab, ngai hamwe no icũngagĩrĩrio nĩ haro ya maĩ na nyeki cia mahiũ ũndũ ũmwe na ngucanio cia mĩhaka, na atongoria nĩ maiguithanĩtie ũrĩa megũcinina. This conflict, the killings need to stop. We are neighbors and we have been neighbors forever and we will continue to be neighbors. Directives were given to ensure that the border, which is already known, should be respected and a grazing arrangement be made so that people respect one another, people live as neighbors together. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tigana na cia Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ atĩ kũrũgamio kwa mĩhang'o ya kwĩhĩtithio kwa Ann Kananu Mwenda ta gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi na igoti mũthenya wa ira rĩu nĩ gũcũngĩrĩirie gĩthiũrũrĩ kĩerũ kĩgiĩ mũbango wa kũihũria ithenya rĩa gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ĩno ya Nairobi. Ũũ nĩ thutha wa kũhagũrwo kwa Mike Mbuvi Sonko. Hihi rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ kana itua rĩrĩ rĩgũkorwo na ũritũ ũhana atĩa kĩwatho wĩgiĩ gũtabanio gwa gĩthurano kĩnini kĩa ũgavana. Hihi Kananu aya gũte gĩturwa gĩake kumana na ũrĩa athũrimirwo na gũcoka kwĩhĩtithio? No imwe cia ciũria iria cithiĩte na mbere na kwĩyumĩria kumana na itua rĩrĩ rĩa mũthenya wa ira. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ aranĩirie na wakiri nĩgetha kũgeria hihi gũthathaũra ciũria ici ciothe ũrĩa cingĩcokio. Ann Kananu Mwenda. Gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kĩrigicĩirie mĩhang'o ya kũihũria ithenya rĩa gavana wa kaunti ya Nairobi kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Mike Sonko gĩtigũthira gĩatĩra thutha wa itua rĩa igoti mũthenya wa ira kũrũgamia mĩhang'o ya kwĩhĩtithio kwa Ann Kananu ta gavana mwerũ wa Nairobi igongona rĩrĩa rĩgũtanyĩtwo kũhanĩka ũmũthĩ. Itua rĩrĩ rĩa mũcirithania Anthony Mrima cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK rĩrehete ciũria cia kĩwatho ciĩgiĩ mwerekera ũrĩa Nairobi gũcoka yoe kuona thikũ 60 iria iheanĩtwo nĩ gatiba cia gavana mwerũ gũkorwo athurĩtwo cierekeire gũthira. Mũndũ ũrĩa wĩna watho wa ũcenjia mahinda marĩa watho ugĩte no igoti na naho ndakwĩra rĩngĩrĩkia mbere ithurano gĩthiĩ na mbere kĩngĩa gũthiĩ na mbere no nginya gĩthurano kĩu kĩambe gĩsuspendwo kĩambe kĩrũgamio nginya cira ũkarĩka. Kũringana na wakiri wa gĩgatiba Edward Mũrĩu, Ann Kananu narĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nginya nĩ gĩturwa gĩake kĩa mũnini wa gavana
kuona kuma gũthũrimwo nginya kwĩhĩtithio gwake watho ndwarũmĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũguo gũtiga mweke kũrĩ igoti gũkinyanĩria itua o rĩothe. County Assembly ina watho wa kũvet deputy governor. No ya vet deputy governor itwaragira governor rĩtwa rĩu ni under article 182 nigetha governor andike marũa formally aige ni amwĩtĩkĩra na amwĩtĩkĩra etikiri anyue muma ta deputy governor wa kahinda gaka rĩ hindi ĩrĩa Kananu aratuĩkire nĩ gũtuĩka nĩ avetwo nĩ county assembly na atuĩka nĩ deputy governor rĩ hatirĩ matirarĩ mũndũ wa kũmwandĩkĩra marũa kũringana na kũringana na ũrĩa watho ugĩte nigetha etikĩrĩke gũtuĩka nĩ deputy governor na nigetha anyue muma koguo muma ũcio anyuĩte ti wama. Kuringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri gĩturwa kĩa ũgavana kĩngĩtigwo theri kumana na kũgagũrwo kana gũkua kwa gavana, mũnini wake nĩ ũbatiĩ kũihũria ithenya rĩu na angĩkorwo atarĩ na mũnini wake spika wa bunge akoya ũgavana gwa thikũ 60 nĩguo kũhe mweke gũtabanio gwa gĩthurano kĩnini ihinda-inĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte gũkũ Nairobi. Ĩndĩ kwĩhĩtithio gwa Kananu ta mũnini wa gavana gũkoneka gũkorogania ithabu rĩrĩ na gũtiga ciũria nyingĩ itarĩ anja. Under article 182.6 yugĩte clearly atĩ speaker agĩrĩirwo nĩ kũhe angĩkorwo nĩ anyua muma atuĩka gavana gwa thikũ 60 agĩrĩirwo nĩ kuma gĩtĩ-inĩ kĩu gavana mwerũ na deputy wake athurwo noti ndangĩresign. Koguo ndenda kuona atĩrĩrĩ resign kwa Matuuraini tondũ nĩ resign rĩ gũtirĩ handũ watho ugĩte ũguo. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa Nairobi ũgũthiĩ na mbere gweterera nginya tarĩki 28 mweri ũyũ rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio nĩguo gũkũrana kana nĩ megũkorwo na mweke ũngĩ wa gwĩthurĩra gavana mwerũ na kũihũria ithenya rĩa Mike Sonko kana mekwambĩrĩria gũtungatĩrwo nĩ Anne Kananu ta gavana mwerũ agĩtuĩka nĩ akũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Ngiribotara Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Riboti ya Mwaura Wagunya mũrori wa televisheni ya Kameme TV niwe gũtũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa mũthĩ. Ndũkariganĩrwo thaa 3 cia ũtukũ ũyũ tũgũkorwo na mohoro macio na mangĩ maingĩ no mũgũkorwo na gathoni wa ng'ang'a. Kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Kuria wa Gichimu tumana wa gaki wa Muthoni hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa